Oriri tutigarĩtie mathaa igoti ikaru rĩanĩke itua rĩarĩo kũrĩ mũingĩ kĩrĩa gĩatũmire rĩteanĩrie moimĩrĩra ma kura cia mutongoria wa bururi githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. Arumiriri a kiama kia Jubilee guku Nairobi nimarurunganire kwa ihinda na guthararia mihango ya riingiriro rĩa igoti ikaru, makimenereria igoti rĩu nĩ ũndũ wa itua rĩa gũteanĩria uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Makuite mathigi na ibau cia kumenereria igoti riu. Arurungania nimougire ati igoti ikaru nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũtarithia kura icio rĩngĩ mbere ya maheanĩte itua rĩao rĩa gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Kaunti-ini ya Kiambu arumiriri a Jubilee nao niiyumiririe na kururungana mwena wa Kikuyu na Limuru makionania matukuya mao na kwaga kuiganira na itua rĩa igoti riu. Sisi ni wale watoto wa maumau na hakuna siku tutakuwa na uoga ya kudili na mtu yoyote ambaye anatunyang'anya haki yetu. Kesho hiyo kesi ambao wataamua ni bure kabisa. Na kuo mwena wa Naikuru arumiriri a Jubilee matongoretio nĩ gavana Kinene na mũmbunge wa Naikuru town David Gikaria nĩ mathararirie mihango ya ũkui barabara-inĩ nene Naikuru gũka Nairobi, makiuga mirurungano ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa Uhuru Kenyatta akehĩtithio. Gikaria nĩ amenereirie munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu na mucirithania wa igoti ikaru Isaac Lenaura akiuga nĩ megemeire mwena wa NASA harĩ itua rĩu. Na ruoro inge muno ngoro-inĩ citũ ona angĩkorwo twĩ mawĩra-inĩ maitũ tũraruta twĩ ruo niguo ũhotani ũcio waiyirwo warĩ witũ. Nusu mkate ni yetu sote. Na kwa mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu arumiriri a Jubilee niiyumiririe na njĩra nene kuria maheanire mukana ati agikorwo majaji maya merĩ matigũtigithio wĩra mirurungano teno ĩrĩthiaga o muthenya gũthing'ĩrĩria gũtigithio wĩra kwao. Tunataka Uhuru mwenyewe aapishwe ama sisi tuende maandamano mpaka siku ile taapishwa. Tumechoka na maneno ya Mwilu na maneno ya Naola wa resign kutoka kesho. Kaunti-ini ya Nyeri ona kuo maũndũ mau mota kuria mũingĩ ugire igoti ikaru rĩagĩrĩire kuga kura icio cia mutongoria wa bururi itarwo rĩngĩ. Maya magĩthiaga na mbere maitho mothe merekeire igoti-inĩ ikaru harĩ kũrekereria itũmi iria ciatũmire igoti rĩu rĩteanĩrie moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ.